Itũũra rĩa Karirau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire bamĩrĩ ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mami wao ũrĩa nĩ Susan Njeri aiyũirwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ atarĩirie atĩ Kariuki nĩ mwanake wĩ kĩo na ũtakoragwo na ũru na mũndũ. O mwana ũcio arakorirwo na ihiga kana arakorwo na mũtĩ nĩguo tũngĩramenya ararĩ mũrũrũngano, no arakorirwo wĩra-inĩ nĩguo marokire kũmũgera ngero, na nĩndĩiguire nĩmaragerire andũ aingĩ ngero, no mwana wakwa reke njuge nĩ mũhoti tondũ nĩarakĩhonokire tondũ ona akĩrĩ ICU, ona arĩa magũthiĩte kũmuona ndarakĩaria no etwo nĩagarũrũkire ritho ũguo tondũ rithathi ĩyo ĩramũkorire ĩramũkora nginya mwena ũyũ wothe na nĩ ena ũrugarĩ, no nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere gũkĩhoya Ngai amũteithie nyone mwana ũyũ nĩanyumĩrĩra ndĩ ta nyina. Arĩa marigainie na gwa Kariuki onao magĩtarĩria kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo ngoro na marenda kĩhoto gĩa Kariuki gũthingatwo. No rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra-inĩ wake, ona akorwo kũrarĩ na maandamano tũtingiuga nĩ kwandamana arandamanaga, tondũ ona maandamano-inĩ andũ no marutaga wĩra wa kwendia indo cia hawking. Ũguo nĩ tũhĩtĩirio nĩ mũthigari ũcio na njĩra nene mũno. Na no twende kĩhoto gĩake kĩoneke tondũ ona mũthigari ti kuga atĩ ona mũcinga ndangĩohwo, nĩ ahĩtĩtie nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na ohwo. Atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria maabitha thirikari angĩkorwo mũndũ ndarenda kũũrio ciũria nĩ mũingĩ eyeherie wabici-inĩ. Twĩna marakara mũno, no nginya maica ma akenya maheo gĩtĩo. Mũkenya wothe ena haki ya kũruta mũtongoria o wothe mahĩtia, na we wĩ mũtongoria warutwo mahĩtia, waigua ndũkwenda kũrutwo mahĩtia, nĩ wĩra waku wohe indo ciaku home nĩ ngo. Ona watongoria angĩ arĩa nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, Sabina Wanjirũ na Betty Maina makiuga abithaa wa borithi ũrĩa waregenyũka mĩtugo agakuithagio mũtharaba ta mũndũ kĩũmbe. President na thirikari nĩ nginya andũ arĩa mareka ciĩko icio moerwo ikinya na kuoneke biũ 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 nĩ moerwo ikinya, na kamĩtĩ ya mbunge still ona ĩkorwo rĩu ĩ serious mũno makĩria ũhoro-inĩ wa oversight yayo kũrĩ IPOA, IG institution iria ciĩ rungu rwao. To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? And we want to request the IG of police hakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Lakini pia kwa wale askari, na waomba, hawa ni watoto wetu, tafadhali usiwe mtoto mwingine tena. Tunaomba kwa heshima, yule askari, kila mtu abebe mzigo wa mwenye wa kuua, yeye wacha abebe mzigo wake. Lakini si kusema askari moja akikosea askari wote ni wabaya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.